Thutha wa ihinda iraihu ria kwihanda na urume muingi ciigie uigiririku wa kamiti ya IEBC guthii na mbere na wira wao hatari muhinga muno thutha wa makamishna atatu a kamiti iyo gutiga wira mieri minini mihituku. Kamiti ino riu nionekete gucenjia rũthiomi na kuhoya ũteithio kuma kuri bunge niguo mahote guthii na mbere na mawira mao. Kibarua kinene kia uthurimi wa mihaka ya icigo cia bunge na wodi gikioneka gwikira IEBC heho. Mwikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati na makamishna Abdi Gulie na Boya Molu marĩ mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ mĩrutĩre wĩra ya gatiba nĩmekĩrĩire nganja gũkinyanĩra kwa ũndũ ũyũ mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire. Should there be a situation that the results of the census are delayed, then this exercise obviously have to be delayed and spill over until after the next elections. We still are worried about whether we can be able to achieve boundary reviews on time because of the fact that one is the commission is not properly constituted, and mainly because the commission is not seen to be functioning without that number. Atatoya makioneka gwĩkwĩra gũkorwo na njama ya kũhotomia mĩrutĩre yao ya wĩra nĩguo kũmathingĩrĩria gũtiga wĩra. Nĩ mathingatĩte bunge gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtũkia watho wa kũhotithia kũiyũria mathenya marĩa matigĩtwo. Atatoya ningĩ nĩmendekithĩtie kũnyihio kwa namba ya makamishna arĩa mendekaga gũkinyanĩria matua kuma 5 nginya 3 nĩguo kũhũthia mĩrutĩre yao ya wĩra. Any proposal which you need to follow in open recruitment, you are in challenge, or is it that the law has a lacuna in terms of recruiting our commissioners? It is good as when you tell us you need us to do something, you show us how we need to do it. Before your sister committees in JLAC, in the Senate, and we say it here again, that we would request you to help fast track that process, because the commission must run is a going concern. Kuringana na watho ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia bunge wagĩrĩire kũrĩkĩrĩra mĩeri 12 mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio. Ũthũrimi ũyũ na kũrĩ ũguo ndũngĩtabanio mbere ya ũtari wa andũ kũrĩkĩrĩra, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 8 mwaka ũkĩte nĩ rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ. The benchmark for us is the census data. Now, if we look at the census data of the previous census, then we shall be using outdated data, which is not in compliance with it will not reflect the actual population of the country, and that defeats the essence of boundary limitation, because it's supposed to reflect the actual population of the country as at that time. Menya yake watho ĩkĩoneka gũthiĩ na mbere gũkorwo ĩrĩ mũhinga mũnene mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya ya IEBC. Rĩu maitho mothe mekwerekerio cikaro-inĩ cia bunge harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Rĩrĩ kĩbarũa kĩa ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia bunge na iria cia wodi gĩthiĩte na mbere gũkũrĩra maitho kamĩtĩ ya IEBC. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhocetie mwĩhoko wayo kũrĩ cikaro cia bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate, makĩria harĩ kũmarigicĩra gĩkundo-inĩ kĩa watho kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũmarigica. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.